Tuendelea na nini tena mahuduma leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ah, hii ni tondo wa mugeni juge jetagwo Joel Ndugu. Ni bonoku murekere mehia ni Ngai. Na undu wa guthambio ni thakame ya Kristo Jesu. Iyo yaitikire mutharaba-ini tondo wakwa nie. Na undu wa kuiguithio ni roho ucio mutheru wa Ngai. Horo wa mehia na ituiro. Na nie ngigitua matua makurumira roho wa thingu na wa moyo uria guo ndatura menyereire njoya ati ni ngatura na Kristo tene na tene. Bwana asifiwe. Ndocio ni guo nyumburaga ngoro yakwa itegwitigira na itegucoka ni tondu wa guo o ngithaithanagira ngorano yakwa muno nigetha umburi ucio yumburaga ona ngoro-ini ugakoragwo noguo nigetha muthenya wakinyanira undu ucio ukanekirwo mukonde ngĩgaĩrwo muoyo. Bwana asifiwe. Agĩkũhoerwo nawe atĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũndũ ũcio no ũkinyanĩre harĩ we nĩgetha ũkanakinyanĩra harĩ ithe witũ Ngai wĩ kanitha mwagĩrĩru kana mũhiki mwagĩrĩru wa Kristo. Bwana asifiwe. Hivyo basi siku ya leo sijui kama tunaye katikati yetu ambaye haelewi lugha yetu ya mama, labda unaweza ukanionyesha kwa ishara ya mkono, hata uko pale wewe ni mgeni hauelewi hiyo lugha, naweza tukanganya dimi ili usitupwe nje. Kunaye pale haelewi lugha yetu ya mama? Basi kama hakuna nitaweza kuendelea na zote. Bwana azipiwe. Mtanya wa umothe hii diwe wea ukire wetarile kuigwa kie. Nyine gokete jetarile kuigwa shugoshi ya mwadha nishi ya kumiri ya kora yakwa. Todo tuga ate kigoki ya gai nekio fothi wa maro homa ito. Na fothi mahinda marĩa wĩkuo andũ nĩ magĩaga na mwago hau bũrũri-inĩ nĩ kũratuĩka gũtirĩ na fothi. Nĩ tũrona nyamũ igĩkua, tũkona andũ magĩkua ona makĩnyarirĩka mũno. Bwana asifiwe. No korwo bũrũri ũyũ nĩ wekĩte ũndũ ũrĩa wĩkagwo mahinda marĩa kwanoira makeigĩra fothi-rĩ kana mũthithũ-rĩ, hihi gũtingĩrĩ na kĩnyarirĩko kĩu? Nakĩo kiugo kĩa Ngai noguo gĩkoragwo kĩhana. Rĩmwe andũ nĩ mang'araga kĩroho o biũ, rĩmwe andũ nĩ momagĩrwo iromo cia kĩroho o biũ, angĩkorwo gũtirĩ na bothi makoretwo makĩona arĩ guo hinya wa maroho mao. Bwana asifiwe. Nĩkĩo tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkinyũkithio na gũtaũkithio. Na nĩkĩo twarwo atĩrĩrĩ nĩ ndungata ya Ngai atĩ ona no ũkorwo hihi maũndũ marĩa ũkũigua ũmũthĩ-rĩ, ona no maũndũ ũĩ. Bwana asifiwe. No nĩ harĩ na ũhoro ũcio wa kũririkanio ũgaikara ũkĩririkanagio nĩgetha ngoro yaku ĩgaikara ĩkĩrumũragwo nĩgetha ndĩgate kĩndũ gĩtagwo moral. Bwana asifiwe. Andũ arĩa mateng'eraga angĩambĩrĩria ihenya rĩa marathoni ya kilomita 42 nĩ akoragwo na andũ metagwo pace setters, na nĩ akoragwo na andũ angĩ pace setters mateng'eranagia nake, na nĩ akoragwo na andũ angĩ gũkũ rwera-inĩ arĩa mathiaga makĩmugagĩrĩria nĩgetha moral wake ndũkore. Bwana asifiwe. Nakĩo kĩroho rĩrĩa twahonokire nĩ ihenya tũteng'eraga inene mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ rĩrĩ mĩambato na mĩikũrũko, ona nĩ rĩrĩ riũa, ona no kũrĩ mĩigua-rĩ, nĩ ũragĩbatara ũndũ ũcio wa gũtindaga ũkĩririkanio maita maingĩ atĩ ihenya-inĩ waikaraga ũhoro ũcio wa gũtindaga ũkĩragwo some kilometers to go, ona ihinda ya mũico nĩ ũkaigua ngengere yahũrwo atĩ this is your final lap. Bwana asifiwe. And that is why we are here this morning. No ũmũthĩ ndĩrenda tũĩyũrie atĩrĩrĩ, sande haha nĩ harĩ na mũcayo na mũcayo ona niĩ ngoretwo naguo of how we worship our God, kana maũndũ mũhoerera tũhoyaga Ngai witũ naguo, mũthathaiyo ũrĩa tũthathagia Ngai witũ naguo, tũĩyũrie atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩguo mũthathaĩrie ũrĩa wagĩrĩire? Bwana asifiwe. Kana ndĩrenda tũranie atĩrĩrĩ, which is acceptable worship? Haleluya. Nĩ ũhoro ũrĩkũ mwathani aenvisionete meciria-inĩ make moya arĩthathayagio nĩ acio mamũthathayagia? Bwana asifiwe. Haleluya. Njũkire na mũthomi wakwa wa maandĩko mothe nĩ mũgũtũkirĩrĩria gũtirĩ na thitima. Nenda tũthomere Petro wa mbere. Tanathoma Petro wa mbere, he maũndũ maandĩko maigaga thĩinĩ wa Thaburi 101. Thaburi 101. Tũthomere o mũhari ũcio
we mwene igiri ni 720 anirirai Jehovah na gitendo inyo andu othe ari ukatirai Jehovah mukenete ukai mbere-ini yake mwikungu yagia Bwana asifiwe. Bwana ikale thi nini tu ate anirirai Jehovah na gikeno inyo andu othe ari tugatirai Jehovah mukenete ukai mbere-ini yake mwikungu yagia Bwana asifiwe. Daudi kana mwandiki wa Zaburi ni atutaririria mukirira tothiro guthiaga mbere-ini ya Ngai tuhana Bwana asifiwe. Haleluya. Ona no koro ihorekete muno no ni atiriri mahinda maria nguthie mbere-ini ya baba ni ndirerwo atiriri ati anirirai Jehovah na gikeno inyo andu othe athi Bwana asifiwe. Ukai mbere-ini yake tungatirai Jehovah mukenete guku tukagutungatira Jehovah ni getha nake atungatire maroho maitu hii tokaga nyumba-ini ya Ngai tuhana atia Bwana asifiwe. Hii ndio kana ni ule waimbirirwo ni mundu murakaru kana mundu okite gwaku gucera no oke atutumarite githithi muno Bwana asifiwe. Undu uria wiciragia wa mbere ni hihi kwina ugwati Bwana asifiwe. Kana hihi kwina uru ithuĩ rĩrĩa tũrathiĩ mbere-ini ya Ngai mathithi maitũ matukĩte rĩ Bwana asifiwe. Hihi tũtũraga tũhenũraga mwathani ngoro ona njeri ingĩrĩtie ũguo atukĩte akahana kĩratũ akarigwo rĩu ũyũ ningĩ nĩ kĩĩ gĩthire na mbere Bwana asifiwe. Tũrerwo tũthiĩ mbere-inĩ yake tũkenete Bwana asifiwe. Rĩu ũkambo nĩ ũtũthomere nĩgetha tũranie which way is acceptable worship tũthomere Petro wa mbere igĩrĩ mũhari nĩ ithano nĩ ngũhiũha mũno ũguo eterere ngũikarie mũno na ingĩgũikaria mũno ũmenye ti niĩ no kwĩririkania 1379 ithano na inyuĩ-rĩ ta mũrĩ mahiga marĩ muoyo ikaragai mũgĩakagwo nyũmba ya kĩroho o nginya mũtuĩke thiritũ theru ya athĩnjĩri Ngai nĩgetha mũkarutage magongona ma kĩroho marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ thĩinĩ wa maandĩko nĩ harĩ ciugo ici atĩrĩrĩ nĩngũiga kũrĩa Zayuni ihiga rĩnene rĩakoine rĩrĩ thure na rĩ goro na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndagaconorithio. Bwana asifiwe. Haleluya. Tũrerwo atĩrĩrĩ njokere o rĩngĩ hau ithano na inyuĩ-rĩ ta mũrĩ mahiga marĩ muoyo ikaragai mũgĩakagwo nyũmba ya kĩroho Bwana asifiwe. Haleluya. Korwo hihi nĩ nyũmba ĩno itũ ĩngĩrerwo atĩrĩrĩ atĩ ta mwĩ mabati na mĩtĩ ĩ muoyo-rĩ ikaragai mũgĩakagwo nyũmba ya kĩroho Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ibati rĩrĩ rĩngĩgĩa muoyo rĩngĩigua atĩa Bwana asifiwe. Ũngĩrĩhutia-rĩ no igue rĩakwĩra tiga kũhutia Bwana asifiwe. Ũguo-rĩ nĩ rĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo maũigui. Haleluya. Bwana asifiwe. Rĩmwe tũthiaga mbere-inĩ ya Ngai ta andũ marĩ akuũ mũndũ mũkuũ ndarĩ maũigui Bwana asifiwe. Ũguo-rĩ tũrerwo atĩ twakwo mwaka wa kĩroho. Haleluya. Ta tũrĩ mahiga marĩ muoyo ũguo angĩkorwo nĩ tũkũrutĩra mwathani magongona-rĩ nĩ tũrabatara gũkorwo na maũigui ma kĩroho Bwana asifiwe. Nĩkĩ? Tondũ kĩndũ gĩothe kĩrĩ muoyo nĩkĩinteraktaga na environment ĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wayo Bwana asifiwe. Every living being whether a plant kũngĩgĩa riũa mahuti macio nĩ mahohaga Bwana asifiwe. Na kwagĩa kĩgunyĩ-rĩ nĩ maruraga tondũ nĩ marainteract na environment ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Na ithuĩ angĩkorwo nĩ tũgwakwo mwaka wa kĩroho nĩ tũrĩkoragwo na maũigui ma kĩroho Bwana asifiwe. We shall have senses of the spirit nĩgetha rĩrĩ tũgagĩtigaga kũhana ta mahiga macio makuũ tondũ mũgarũ wa mahiga marĩ muoyo nĩ mahiga makuũ Bwana asifiwe. Na macio namo matingĩakwo mwaka wa kĩroho thĩinĩ wamo maandĩko thĩinĩ wa Roma ũkamboni ũthomere tondũ ndikwenda gũtinda haha mũno nĩgetha tũigue tũrakwo Aroma 12:1 ũkinyie hau kĩndũ ithatũ
betodome mwa Roma ikumi na igiri. Tuiwe neke geke gego koro kihana mahiga mare muoyo. Aya toro ate tamore mahiga mare muoyo. Tamore mahiga mare muoyo. Bwana asifiwe. Aha. Yuki nireho. 12:7. Ambele ya hawe mwa. Toto wa maudu masio, ali aida vitore. Kamu dari nani untuk awal yang kali anak mau ibu rata. Atau baru temer ya ini itu yang kayak hakir aku mau hakir lagi gak guna. Nari lele muor, nari lele teru. Orang ada yang kita kiri kami yang kali. Ada gua untuk kasih wau di ibu orang yang umur ini juga. Namu tika tika naha nani yang horor ini nawa atau aku pun tidak tahu yang mau. Toto ama untuk masih om, ayo kita bicara. Damu dai dani doa uria gai amu ibu ab ana muiguira ada. Damu dai dani to doa uria gai ana muiguira ada. Mue ke ate ya? Ate mueru te mere anyu etwe ke ihakira humu hakira. Mueru te mere anyu ni edu te mueru wako mueru na mueru waida wito na wa oru te waku ate matwe ke take. Dome. Ate mueru te mere anyu etwe ke ihakira humu hakira ibogo na nareo nere ya nareo nere muoyo. Nari ini seru. Orang ini kita kiri kami ini. Ada gua untuk katiwa ohebu orang umur gede ini. Kini aku bana si piwe. Ada gua untuk gati karade boni. Ada gua untuk gati. Kau tahu mereka beri. Nam atemuruta mereka nyu itu yang kaya kiri aku muhakira igo gona nareo lele muoyo nare ini seru orang ini kita kiri kami gay. Ari gua tu gatiwa ohegu orea omwagereire tatuhuburiria githungu twirero igatia murona mwarwa ina wito mesiri ina magai obeta mundu nigetha amugocage nigetha amwabararagie nigetha amuthathayagie bona sipiwe no ningendete o mundu oroguo tu ni arada mundu ureruta mwire wake gwata mesiria nigetha ahota kumuhengera ihaki legete kirefa bona sipiwe na lelale kire kuga atirire ari gwa otungati bona sipiwe wa ohegereru uria omwagereire bona sipiwe haleluya iwe mwere waku noigwa akayo rutekete wega ta igongona aida mara tara ndagotheria tugukuri tudia tukarora karia kanoru wega karite gucoka guthie nduka kugura maguta nigetha kagie sama bona sipiwe haleluya. Iwe ni fagira mwira wakutweke. Kagoku kaukano ruwe ya kakako thejeru wa gai. Wana asipiwe. Haleluya. Ehi mwira wakiri ya doga kana guo. Ni kagoku kano ruga kakako thejeru wa gai. Mwabarani ya ule nyabarani ya gai wakwa. Ni kagodu kano ruke ya kahihi. Gakuru teru wa gai wakwa. Wana asipiwe. Kana akara akona. Kana kagodu kare ya kaini kageta maguru. Todu wana katira hata kuthie kure ya nyaki kauna kora murutira ukamwira oya kau todu no gakura bwana asifiwe haleluya utungati wa ohegereru uri amwagireire wathi gukorwa hana atia ate na muruta mere yanyu etweke igongona muthi utongerwa to na igongona ri kurutwo kana mahinda maria ture hagira ndugati cia ngai igongona ri ndire ndakorwo nao keherine no ni njuire na ndoigo uri agutari mujire tiguo ri aikoni me guthie kuruta igongona ri oene mabaga kwirutira igongona bwana asipiwe magatherithia ngoro ciao ona gwata mire yao nigetha yuka kwambararia moko make nimetikire ku ni ngai bwana asipiwe haleluya ithuo ni turutagira magongona tuyuka nyumba-ini ino ya baba kumurutira igongona ria kumwambararia na kumutugiria kana tumagoro na kuu tugaka tutobokete ku tondu ni kiumia na nitukire ona rwimbo rwaku yo no ngikorwo inae no nguru ina tondu ni rwaimwo no beyond that song and that rhythm there is nothing that can be gotten from it bwana asifiwe mahinda maria jesu irathi guthaitha mbere ya munene wa bururi oge no twiria wega muno no thikagiriria kuma umuthi mahinda maria mutongoria wa bururi arari uhuru hingo no makoo makimachi uguo akinspect guard of honor he rwimbo rukoo rukihurwo background ungithikiriria maita maingi rurahuragwo rwimbo rwa gikuyu bwana asipiwe nigetha uhuru anyite tondu ni mugikuyu thikiriria kuma umuthi iria irehuragwo ni uriigua rwimbo rwa gikarinjini rukihurwo
Negara mahutia goraya mudamaki, ona kinsa gado ona, nehaleka odwara iwa agedudero goraine ake, wana asipiwe, ehiwe no inagaro goro mahutia goraya gaimoro na mwale waitha witu. Wana asipiwe. Aleluya. Sade kwa lirio haro anye bome dheba ere, atene kore rogoro wako inera agai, wako mokumiana kumu wabararia, na nehare rogoro rogeto inaga, wawekera goro sito hinya. What kind of worship do we give to our God? Mahinda maria tora inera mwadhani na meireno hii tore. Neto hutari ya gora yake. Wana asifiwe. Owe siya liki ya hivyo toma ajasi madhiye meda rweboru wage koyo. Nona magimanya rweboru leo uhuru wa data mono. Rweboru nirwa meko hura mahinda maria ara adho idha. Nigada mahuti ya gora yake daka ya kora akara. Wana asifiwe. Aga ohelele utoshio magete nagu idio tatigigea nagu wae kwa tuwe jesi ginyaneru ya Kristo. Aga tatigigea na odo waku eruta idio tuwe taga adhiga lisi ya Jesu. Negana to inagira ya gaibu ito aga kenaga, aga tora adhimaga kuheto kera anyeru isho tomo inagira. Wana asipiwe, kuheta udutere ya gogo liye kane utire. Kakuta idia neno ya akwa. Kita ambil wesuran yang gora ini aku, karena mulai usia aku nyuruh teke teteh gogona, lele muoyo. Wana asipiwe, gogona lele muoyo kau lehana dia. Tahu kau nyerahu hia nama nyuruh Maya, tuh dono ahiru. Nani Maya, no ekorau ya muoyo, ke muere ini. Enak blokiro, tuh domere. Therefore, I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. This is your spiritual act of worship. This is your spiritual act of worship. What is our spiritual act of worship? Offering our bodies as a living sacrifice, holy and acceptable before God. Bwana asifiwe. Tazama lege. I urge you brethren. Therefore I urge you brothers. In view of God's mercy. In view of God's mercy. Offer your bodies as living sacrifices. Offer your bodies as living sacrifices. Holy and pleasing to God. Holy. Adarain holy. Bwana asifiwe. Adarain acceptable to God. It can be holy and unacceptable. Wana asipiwe. Hallelujah. Yeah. But it must be holy and acceptable. Uhoro wa agotheragia ngoro ciitu na gwitikire kambere-ini ya Ngai. Holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. This is our spiritual. Ni uhoro wa kiroho tu wa kimwiri. Our spiritual act of worship. Kana giko giitu kia kiroho gea kumudada ya mwenenya ga bwana asipiwe. Ngai witu ni araheana muhoera wake wa kuhoyagwo mani tuhumbureria Johana inya atuthie tukinyoketie nawe nigetha wiuranie ucuranie ngoro-ini yaku kana hihi we mwathani angikurora mumuthathaia uria umuthathayagia naguo ni uretikirika mbere-ini yake. Johana inya Mahari wa miroko hiri na emwe yuga gatia. Thirteen eighty nine. Ini, nah, ikut kan, ikut kan, ini harus kita.
ningi turi ona riathani riri riake atiri ati uria wendete kai no ende muru wa ithe onake mundu o trado maki trado maki Johana wa mbere Johana injili ya Johana injili ya Johana kanitha turi o hamwe inyu mutirona turathoma Johana wa mbere Johana injili ya Johana nya Nake Jesu akimwira atiri mutumia uyu etekia uguo gukwira atiri we igo iroka mutakahoyagira ithe witu kirima giki kana o Jerusalemu inyu muhoyaga uria mutoi ithuĩ tũhoyaga ũrĩa tũĩ amu-rĩ honokio nĩ wa kuma kũrĩ Ayahudi no kaĩ kwĩ hingo ĩroka ona rĩu no nginyu arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga ngai nĩ roho na arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma Bwana asifiwe. Haleluya. Woka hali ya kuwethagira riu. Muru na mwari wa ithe witu. Maandiko maratwira wega atiriri. Hau 21. Nake Jesu akimwira atiri, mutumia uyu itikia uguo ngukwira atiri, hingo ni iroka, mutakahoyagira ithe witu kirima-ini giki kana o Jerusalemu. Inyuĩ muhoyaga uria mutoi, ithuĩ tuhoyaga uria tui, amuri, honoka niũ nĩ wa kuma kũrĩ Ayahudi. No nake no kaĩ kwĩ hingo ĩroka ona rĩu no nginyu arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma amu nĩ acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga Bwana asifiwe. Haleluya. So Jesus Christ is describing to a woman ũrĩa weciragia hihi ũhoro wa kũhoya ũhananĩtio na handũ hana kana hihi atĩ no nginya hahoyagĩrwo handũ hana kana mũhoyagĩre mũna no akĩenda kũmuonia mworoto wa Ngai ndwarĩ ũcio akĩmwĩra ihinda nĩ rĩroka na no ikinyu rĩu atĩ arĩa marĩhoyaga Ngai mamũhoyage na ma ona roho Bwana asifiwe. And therefore according to Jesus Christ ũrĩa twĩtĩkĩtie-rĩ acceptable worship is them that worship the Father in truth and in spirit Bwana asifiwe. Tũrĩhoyaga Ngai witũ atĩa na ma Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ũingĩte kana harĩa thutha goke kaigwo haha ona kana mahinda marĩa mũkũinaga nĩ ũkoraga kana mwatua kũrũga-rĩ ona ko nĩ karũgaga Bwana asifiwe. Haleluya. No ithuĩ tũinaga atĩrĩrĩ kaĩ mwanya ona kaĩ tũinaga tũkahenania ndakinya gwaku ndakorire aira na niĩ gĩtue heragwo atĩa ndakoha ciana ina gĩkumbo kĩu gĩtuĩka mũthuri ndakora ciana tarũgamo hau ũnjĩre atĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wee mahinda marĩa waka nyũmba-inĩ ya Ngai-rĩ nĩũĩ kana wĩciragia gũthiĩ wakora ciana ũgĩtuĩka mwana nĩ gwĩka atĩa mwana ekaga atĩ ithe wa njoĩ ũmũthĩ ũyũ angĩkorwo niĩ no ngĩe mwana gwakwa numanage na wambũi nyũmba-rĩ mwana ũcio nĩ arĩrumanaga bara Bwana asifiwe. Haleluya. No ĩkorwo nyũmba tũtindaga tũkĩrũga-rĩ ũrĩa onaga goka haha gakambia kũrũga tũkĩonaga gũkũ makĩrũga mwana ũcio aroraga akona ũrĩa ndĩreka nake agekaguo. Haleluya. Wee nĩ ũkoragwo ũhana kana atĩ roho mũtheru atindĩkĩrĩria andũ ũhoro wa kũhoya nĩ ma wee nĩ ũhoyaga tondũ ũhana o kana Bwana asifiwe. Atindĩkĩrĩria andũ ũhoro wa kũmũinĩra wee kũna nĩ ũmũinagĩra na ma tondũ ũhana o kana Bwana asifiwe. Mwana nĩ raini mũno kũrutĩka na ikĩo twĩragwo atĩrĩrĩ ũrũnge mũtĩ rĩrĩa wĩkĩ wĩ mũnini ithuĩ tũkoragwo tũhana twana kana tũkoragwo tũhana mĩtĩ ĩyo yomagarire wagĩkoraga atĩrĩrĩ wĩbona nĩ rwa gũthathaiya Ngai no ũhana ũgĩtingĩ ona rũtingĩhutia ngoro yaku no nĩ ũreciria nĩ rũkũhutia ngoro ya Ngai aharũrũkie roho wake Ngai witũ arotũiguĩra tha Bwana asifiwe. Haleluya. Atĩ wakora hatirĩ ngũrani ya rwĩmbo rũrũkĩirwo kũrĩa kũigagwo andũ arĩa mahurũkĩte na nyũmba-inĩ ya Ngai Bwana asifiwe.
Ati ona ngirogamia girathi ya mai ma menyitire na gafairo guo. Rwepo ru rogothira na ndengegwa. Aiga le moyo handu hau. Ale na linda witu. Kuna jiwe ambalo liko hai hapo. Hamna. Wakora ate ona ngiga kana hau ona ndongemaka. Gatangikiruthi. Inyua na roga ifyo inyui. Nore paro le arora inore. Nero kwa barali ya gai, nitodo wa mawe kwa maake. Nani yediraru inoro wa uguwa. Iti laku la papa newega, odo ne ojo ebele ole ya kuwe. Eta sokia. Ogu kwa sokari yo gado ni mudu hana uguwale. Ona wawe mudu wadhi ugekate. Kwa nasipiwe, ugi abako moria ni ukorete. We moro waru hihi. Hallelujah. Amen. Nego. Tukihana uguo. Yoga kora fioma. Ati kinya no ndu game haha. Na mundu ngi arugame haha na tuina rwimbo ruriki. Wana asifiwe. Are we offering our bodies as living sacrifices? Igo gona rere moyo. Magogona ni gucinwa machina guo. Ni turona miri itu igicinwa tondu I moyo. Ekare ne bukaga wega wa Ngai tukimurutira magongona bwana asifiwe haleluya wadani Jesu ne ahanire ngerekano emwe todena gwerio ndumwe ndugata kurutira Ngai igongona ri muoyo wina kindu gitagwo self righteousness kuyonaga hii nie ndeona nde muthingu ukira acio angi kuyonaga nde mwagiriru gukira we bwana asifiwe Ona ikitura nyendaga kugoca Mwathani na manaroho ndikahota ngionaga ũguo. Na Mwathani nĩ athire agĩkora akĩheana ngerekano ya mũndũ wathire hekarũ-inĩ kũhoya. Na mathire marĩ erĩ. Ũmwe arĩ mũfarisai na ũmwe arĩ mwĩtia mbiacia igoti. Bwana asifiwe. No agĩthiĩ agĩkora ũrĩa mwĩtia mbiacia igoti ahoyaga kũrĩa ekurumanĩtie mbere ya Ngai akĩhoya kũiguĩrwo tha. Na kia ainaga niyo na dihana olea aturaga atunya gado niyo na dihana ngadia ekaga ekaga wana asifiwe no ainaga hiko ebere ya Ngai atene kumwa baralia ramwa baralia igogona nuwo na ngitura ritigete kikira mbere ya Mwathani tondu twiga atiriri ate in spirit na gura maita maingi kora ya ndikitwo na small s in spirit and in truth Ate na roho na ma mchungaji atwirire haha muthenya wa kiumia ti orere ya mainaga moya gondo ucio rwetwa rurere ro makarekira akirini ye kana le mwana uigwa wawe okina ka wikira Mwathani hakirini ate diga tiga kuga ore mwega Diga tiga kuga wikai Mare amode ujikire papa Dika Niko na uwekeisho na niyama uwa uwekeire Kano na higo uweka orio nekareku wa uwekeire Onado giuga todu onadoe Nwa wende leporu wako yone uraro ina Wana asipiwe Vemore idhi waruru wako Vemwa kimwe Asiana, ego koro ikio jane umenyaga, ona igeturu ane usiwe, one ne waya mahoreire, mabararetie moko mao, makwareire esia oke mahe. Bwana asifiwe hiko ni ukoragwo we warite hebraine ya Ngai akuhe kiria gikwagirire kana we ni ukoragwo we maria makwagirire no thiaga na mombereine ya Ngai no gacoka kamwira ati ine no aya mahoreire ati moimite ndu bwana asifiwe no tondu rwimbo ni rwa kuyo no nguruina no na ndire mbereine ya Mwathani nie ndi maundu-ini makwa mathe no mamandahite Jeta ila mwereki ya lwebaro mwaya na kiwa tu umeto inoke Noge dhwa mwane gea dhira Mwadhani arora adwashi wa madele
Ni akireire nganja mahoya ma mundu ucio wari mu Farisai. No ni athikireirie muno makaya ma ndungata iyo yake arinjitie mbia cia igoti. Tondu yathire na roho ikiheana mbere-ini ya Ngai iyagite ho. I'm waiting to see in this church people who shall submit in spirit and in truth before God. Ate ni marehete wonu wega wa Ngai makeriganirwo ene. Bwana asifiwe. Eu konate ado acio ri ni mamoi mathe yake roho ni tondu nginya muinira wao umete ngoro-ini ciao thiini ugicoka guka kanu-ini kao Bwana asifiwe. Nigetha ona ndatua kuina rwimbo ri to rwimbo gitubio muru na mwari wa ithe witu ona kwi rwimbo ruge aikode thiini wa roho kwi rwimbo rurikwio Nie kwa maruini nyambe thaitha ndirere ngoro yakwa. Jigwe ndingihota kwira mwathani ciugo icio. Bwana asifiwe. Haleluya. Jigwe rwimbo maniro wa kwio. Jigwe ona ngiendaga kuruina uguo tiguo ngoro yakwa ihana. Na tondu nindiagite ho nie nyambe ngwe mbere ya mwathani ndithelithie wega hote kumwira ciugo icio. Bwana asifiwe. Haleluya. Roki rwa kwio kaiwana ndungihota kuruina. Ni kaforwaria we mahoya-ini ukoina andu ukambia kwambararia Ngai andu monare kai wagurukire no tondu ni unyikite kiroho no kaigua wega we hari hakwagireire ukiruta ta igongona riri muoyo Bwana asifiwe. Haleluya. Ugomere akorosai ithatu ikumi na ithathatu. Nigetha tugie na wiruti mwega mahinda maria turithathayagia Ngai witu Nyimbo icio ikahutagia ngoro yake nigetha ahutie miturire itu. No tuhota gutura tuinaga na tukagaga kuria thiini wa nyimbo icio. Tuhota gutura ona twikaga maundu na makagaga uguni thiini wa kanitha uyu. Ngai witu arotuiguira tha. Akorosai ithatu ikumi na ithano. Rekei ũhoro wa Kristo ũikarage ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu ũkĩmũhĩgagia na ũyũ wothe na mũrutanage inyuene ũgĩtaranaga na thaburi na nyĩmbo cia Ngai ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ mũkĩinagĩra Ngai mũrĩ na wega wake thĩinĩ wa ngoro cianyu na ningĩ atĩrĩ maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga mũkĩaria ona kana na ningĩ atĩrĩ maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga mũkĩaria ona kana mũgĩka ũndũ o ũrĩkũ rĩ mekagai na rĩtwa rĩa Mwathani Jesu ũgĩcokagĩria Ngai ithe witũ ngatho na ũndũ wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Coke tũhumbĩrĩrie Efeso ithano ikũmi na kenda. Ndagũthomera rĩngĩ ũigue mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa Paulo arahatĩrĩria Akorosai. Rekei ũhoro wa Kristo ũikaraga ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu ũkĩmũhĩgagia na ũũgĩ wothe na mũrutanage inyuĩ ene Bwana asifiwe. Mũgĩtaranaga na thaburi na nyĩmbo cia Ngai ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ Bwana asifiwe. Cio nĩcio nyĩmbo iria twaragwo haha atĩ nĩ kũrĩ nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ. Hii we nyimbo ici tuinaga gũkũ nĩ igunaga roho waku we no ũngĩkĩgunwo atĩa angĩkorwo ndũheanĩte harĩ Ngai ũcio mwene nyimbo ici Bwana asifiwe. Ngai agatũiguĩra tha mũno agatũhe nyimbo cia ũguũrio rwĩmbo mũndũ ataikarĩte thĩ ageciria hihi gatopĩki kega agakainĩra rwĩmbo aca no Mwathani agathuthuria maroho maitũ agatũhe rwĩmbo rwa gwaka maroho macio no ũgakorwo atĩrĩrĩ If I sing, I just sing casually. Nie nyinaga oro ũguo tondũ ĩne wĩ nĩ kũrainwo. Bwana asifiwe. Ona ngĩhũra ndarama hũraga oro ũguo tondũ rwĩmbo nĩ rũrainwo. No nĩ ũhoro wa nyĩmbo kũgunaga maroho maitũ. Nyĩmbo cia Ngai ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ mũkĩinagĩra Ngai mũrĩ na wega wake thĩinĩ wa ngoro cianyu
dikana wewe muinire oinagira ngai no wonanagia wega wa ngai ciana cia Isiraeli mahinda maria maringire iriaini itune Miriam ni aneheirwo ni wega ucio wa ngai na ari thiini wa roho akioya ndarama akiinira ngai wake bwana asifiwe wega wa ngai riria wagukinyira muru na mwari wa ithe witu muine waku no uricenjia haleluya mwega wa ngai mahinda maria wagukinyirira muhoera waku no uricenjia tondu ni uriaramagirwo wega muno ni wega ucio wake ni urinyihagio wega muno ngoro-ini yaku ni utano ucio wake bwana asifiwe andu aria maita maingi matuteithagia guku thi ri ni tumaigaga hakuhi muno no na tungithie handu mari ri tukiaria tukamagwetaga muno bwana asifiwe haleluya we ni maita maigana ugwetaga wega wa ngai wi mahoya-ini ona kana rwimbo-ini ruu rwake haleluya kai utaiganagwo ni wega ucio wa ngai no angikorwo ndwi na wega ucio wa ngai ona ndukaugweta mahoya-ini maku bwana asifiwe urihoyaga mahoya momutanduki na nimo maria twiragwo macoca tondu mwathani ni ndoka mbere yaku ngenda undeithie nyone mbeca nyingi ona ciana ciakwa mwathani ureke ithome ritwiri ria jesu kristo ndahoya na ndacokia ngatho wacokia ngatho iriku bwana asifiwe tana kiugo wacokia ngatho nii na no tau ukarikia ukoinura andu ciaku tondu ndurama kuneneherwo ni wega wa ngai ona hanini no ni kwi mundu uthiaga mbere-ini ya ngai akaneneherwo ni wega wake ona akiuma hau ndamwirite ibata ona rimwe na ndiroiga kwira mwathani mabata ni uru bwana asifiwe but in every protocol there is primary and secondary muru na mwari wa ithe witu ni kaba thiini wa uhoi witu thiini wa uthathaiya ngai gwitu kumucokeria ngatho na kumwambararia let it be your primary bwana asifiwe haleluya mahinda maria werowitwa aria mbere ya ngai ambagiriria kurehe ngai ucio meciria-ini maku ukambiriria kuona mawega ana gwikira ukambiriria kuona mikurua na kuringia ukambiriria kumwambararia ni mawiko macio ukambararia kumukumia ni utugi ucio ukambararia kumucokeria ngatho bwana asifiwe haleluya undu ucio ni uritumaga ngoro yaku we yoneke igongona ritikiriku mbere ya mugwitu bwana asifiwe no tokugwa maru-ini ona utaninite sekondi ithano ni wambiriirie gwitia mutu wa rucio aitwara utuiguira tha muhoere uria wagiriire uthomere Efeso ni ithano kumi na kenda ni kaba muiyuro ni roho moranagirie na thaburi na nyimbo cia ngai haleluya andu aria maiyuritwo ni roho wa ngai ni maranagiria na nyimbo na thaburi bwana asifiwe aha ni kaba muiyuro ni roho moranagirie na thaburi na nyimbo cia ngai aha ona nyimbo cia kuguna maroho ma andu mukiinagira mwathani na ngoro cianyu aha na mukimuhu ukimuhuragira kinanda ngimucokagiria ngai owe ithe witu ngatho mahinda mothe ni undu wa maundu mothe thiini wa ritwa ria mwathani witu jesu kristo mukinyihanagiria o mundu na uria ungi haleluya ni undu wa uria mwitigirite kristo kinyia hau bwana asifiwe ati muiyuritwo ni roho muinagire ngai nyimbo cia kumucokeria ngatho ona cia kuguna maroho ma andu muiyuritwo ni kwinyihanaria kwa mundu na uria ungi bwana asifiwe haleluya hingo ni muri muhuragira tuhembe na rwimbo ruu rugakinya iguru mukamuhurira thani iria ng'ambi ngai witu akambararagio andu aria maiyuritwo ni roho but it will not be a wonder tukainaga rwimbo na rukaga gutuguna tondu ona kiria gitumaga roho wa ngai aikare thiini wa mundu tutire nakio bwana asifiwe uhoro wa mugitigagira ngai ari we jesu kristo mwathani witu korwo no urare ihoya riria mwathani ahoyaga riria ari guku thi na ari kristo wa ngai mwana wa ngai ambagiriria na kuga ithe witu we uri iguru ritwa riaku ni riamurwo bwana asifiwe akamba akamwira ritwa riu ria ngai agatuma ritikahanane na maritwa maya mangi mothe bwana asifiwe ati unene waku riu we ni uke bwana asifiwe ati ni wikagwo guku thi uria wikagwo kuu iguru
arathie kuhoya maundu ma guku thi araba kutenganisha retwa ria ngai na kuri nenehia inshoti araiga atiriri ati ni ndiratambura hinya waku ona ukaru waku we mwathani bwana asifiwe mundu ucio atari aroka maundu ini ma guku thi ri akamba gutambura hinya ucio wa ngai akuhe retwa ria mwathani akaria mura kuri maritwa maya mangi mothe agicoka kuga ati utuhe umuthi irio citu ri nawe ungithie he mundu wambiriria kumuhe ciba ciake ri agicoka uka kumwitia kiria ukwendaga kuhe ri ni aremagwe gukuma atia bwana asifiwe haleluya ni nguremwo gukuma atia wambire wanana uria ndi mwega ngai handu hana ona ni njuwe na ni ndigagwo niona ndingikwira atia turemagwo ni kwira ngai uguo niki ari na ritha witu turemagwo ni kugana ngai na mawiko mauo twikagira niki tugicoka guthie kumuhoya maundu maria tukwenda bwana asifiwe paulo he undu erire ahibirania 12 muhari wa 28 getha ndikie uhoro wa spirit spiritual worship tuingira gwa worshiping in truth nigetha ndikie wiria ndigukuithaga na hanini thie Hebrews 12, verse 28. Marking out here. 1372. Ibrania ni kumi na igere. Mhali na inyanyi. Toto siore, kona ate nitoe to uza maki uri ya utaki hota uti njiveka. Notege inakado, niyada tukiri ona siore. Tukatagira ngai na ukungati uria ukimukenia tukimwekagirira ati kimwetigagira ambu ngai witu ni mwaki uninanaga bwana asifiwe amwe tuthiaga mbere-ini ya ngai ta turamenya turathiĩ mbere-ini yao ora matwandĩkĩte kana andũ arĩa inyuĩ mwandĩkĩte ũgĩthiĩ he mũndũ ũcio tũkoragwo na guoya bwana asifiwe nowe agĩũka kũrĩ we niĩ ngĩthiĩ he ũrĩa ũnyandĩkĩte nĩ thiaga na kaguoya keho bwana asifiwe ti tondũ nĩ njĩhĩtie ona atĩa bwana asifiwe haleluya no nĩ njemaga mũno ona thiaga ngamba ngagũthagũtha nĩ ũrĩa tũthiaga obici ũmũthĩ ũyũ ingĩtua nĩ ngũthiĩ obici ithe wa mbui harĩa bengi-rĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona manĩnja wa mbere ingĩthiĩ na karatũ gakwa kena rũkũngũ ngwamba gwetha mũndũ wa gũkahura bwana asifiwe ndacoka ndathiĩ hau thondeke gatai gakwa wega mũno njoke ngĩthiĩ thiĩ njuge na kaka kuona manĩnja gakũ na njeterera mũno njĩrwo ako lakini tongoja kĩndũ gaka sawa asante sana ngacoka ngaikara harĩa gatĩ-inĩ ndĩrenda wone ũrĩa twĩkaga coka ngoka ngerwo Joel the manager want to see you thank you very much ngenyihia mũno ngathiĩ ngagũtha na nĩ anjĩra biũ ũka ũnyone ngathiĩ ngagũthagũtha ngacoka ngacoka makinya merĩ thutha na ngenyitanĩria ũguo ngerwo yes coming ngakĩingĩra ndingĩamba kwaria ngeterera anjũrie nataka nini karibu kiti na ĩtĩkia hau na ndiraikarĩra nderwo karibu kiti ngathaa asanti sana ngaikara thĩ bwana asifiwe haleluya tarora kĩharĩro kĩu ũcokiarĩra ithuĩ twĩtungumanagia mbere ya ngai ta andũ matarĩ thoni magĩthiĩ mbere-inĩ ya ngai arĩ we mũthamaki wa thamaki no we nĩ ũkuma ũrona kũu ũgacoka ũkaigua rĩu nĩ tũhoei ũgathiĩ ku bwana asifiwe haleluya wĩtigĩri wa ngai na arĩ mũnini tu ũrĩ ũcio ũtũmaga ngoro yaku ĩgĩe na gũtetemeka mbere-inĩ yake tondũ nĩ mwaki ũcinanaga bwana asifiwe haleluya angĩkorwo ndĩragĩthiĩ kũmũrutĩra igongona-rĩ nĩ ngũrĩrora mũno rĩtigakorwo rĩ na karoro ona kanini karĩa kangĩtũma arĩrege bwana asifiwe akorwo ngũcokio rĩngĩ jeci-inĩ akorwo nĩ ũciĩroragĩra-rĩ ũngĩcemania no gũkũ bara makoragwo mekĩrĩte nguo cia marangaranga no mũthenya ũrĩa marathiĩ gũparĩtwo nĩ mekĩraga ceremonial attire na makoragwo mohete nginya tai na nguo icio ikahũrwo bathi wega mũno na arũgamaga ũguo
Wana asifiwe. Na mahinda maria munene ekuhituka mbere wake ri ndangibucia na ndangieheria maitho hari we. Haleluya. Ndangitaganiria maundu meri. Nona angirumwo ri mundu ucio omagiriria ruo ru. He umwe wa gwithire ruhiu mbere ya muthamaki tukionaga. Mundu ucio ni ainainire muno. Ithuĩ tugiaga kuinaina ta kou. Kana tugwithagia hiũ citũ cia barabara-inĩ ya Ngai no tũgatua nĩ mũthoni wa witũ tũgokĩra na tũgathiĩ na mbere ta hatarĩ ũndũ wekĩka. Wana asifiwe. We know our God in the presence of God, but instead of repenting, we just wake up and continue worshiping Him. Atĩ tondũ nĩ atũhonokirie na agĩtwĩta ciana ciake. Nĩ ũhoro wa ngoro citũ gũcirora mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Aikorwo mwĩrĩ wakwa nĩ ũgatuĩka igongona rĩtĩkĩrĩku mbere-inĩ ya Mwathani. Wana asifiwe. Niĩ he notion itakorwo njĩtĩkanĩtie nayo. Tarĩu ingĩambĩrĩria kũina atĩrĩrĩ, ndĩtiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ. Ũkuona nĩ inyuothe mwokĩra na mũhũre drama. O rwĩmbo rũu ingĩcoka ũguo mũinĩte njuge, ndĩtiga kuga baba. Wana inyuĩ othe mwahinga maitho atĩ rĩu you are now worshiping. Wana asifiwe. Haleluya. Ndiũ no wakwĩrire rwĩmbo rũinwo kahora hingo nĩguo ũrathathaia Ngai. Menyaga ũrathathaia Ngai ona rũkĩhiũhaga mũinĩre nĩguo ũramata na nũ ũrarũina. Wana asifiwe. Ngoro ĩyo ĩrarũina hingo rũrathiĩ kahora-rĩ na noyo kũrũinaga hingo rũkũhiũhĩte rĩ nĩkĩĩ gĩkĩ gĩacenjia gĩatũma mũndũ ũcio ahane kaĩ egwĩthikĩra nĩgetha ahote kũrikĩra. Wane njoya mwahaha tũinaga kahora tondũ nĩ rũinwo kahora-inĩ wa Jehova. Tũtinaga tondũ nĩ tũrarikĩra atĩ twĩcũranie ũhoro wa ngoro citũ. Wana asifiwe. Haleluya. Tũtirikagĩra ti kũrikĩra tũkoragwo tũrikĩire. Ndaiguire aca ndĩtwario atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩĩ tweka. Twatinire nyĩmbo tũinĩte kahora mũno. Mwathani wakwa njakanĩria tawa. Ona ingĩamwo mwathai ndĩmũrute rwĩmbo rũu no ekũina ũguo. Wana asifiwe. No rũtigũkorwo na kĩguni ngoro-inĩ yake ona roho-inĩ wake. Ona twatũra tũinaga nyĩmbo haha kahora tũtekũrikĩra kĩroho-inĩ, nyĩmbo icio no kũina tũraina kahora na tũgate mahinda maingĩ. Ona kaba tũngĩrirwo nĩ tũthiĩ mbere ya Ngai tũhoe. Wana asifiwe. Rekei tũinaga rwĩmbo kahora tondũ nĩ twarikĩra ngoro-inĩ citũ, rwahutia maroho maitũ, twanyiha mũno mbere-inĩ ya Ngai, nĩkĩo ndĩrarũina kahora ngĩe na gũthagumia. No ti tondũ nyina wa mbũi nĩ arũkũya kahora. Wana asifiwe. Haleluya. Nĩgetha mahinda marĩa mothe tũrĩthiaga mbere-inĩ ya mũtwĩti, akonaga andũ mathiĩte, merutĩte mĩĩrĩ, ngoro ona meciria. Na nĩ tũrĩrathimagwo nĩ Ngai thĩinĩ wa magongona maitũ. Wana asifiwe. Haleluya. Maandĩko ma mũico nĩ Akorintho wa kerĩ kenda mbona nĩgetha njikare tũthome mũgwanja na kenda. Akorintho wa kerĩ. Kenda. Nĩgetha nguonie ũrĩa ũrĩthiaga mbere-inĩ ya Ngai ũtekũndora niĩ. Ũcio ũngĩ ũrĩa ũrĩthiaga mbere-inĩ ya Ngai atekũrora ũcio ũngĩ. Na wona mũndũ ũracũnga mwĩre caitani arohotwo. Wana asifiwe. Ũngĩtwara thigari training ũcoke ũikore toro cihũragwo hakuhĩ ciũragwo. Tondũ rĩrĩa marĩthiĩ mbara-inĩ no mehotwo. Wana asifiwe. Nĩyo ndaĩ gũĩkũhũra gĩbokoĩ. Nĩngũkuona ũgĩcũnga. Ngũkũra caitani arohotwo na tiwe ndeta caitani. Ũthomere. Mũndũ o mũndũ nĩ eke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Mũndũ o mũndũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kuma ũmũthĩ nĩguo ngwenda kũmũhatĩrĩria. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona kana we wĩ mwana. Kuma ũmũthĩ, o mũndũ nĩ eke atĩa?
mudu wa mudu neke otauria asirire gweka na ngoro yake. O mudu wa mudu neke uria esirire gweka na ngoro yake. Muhoreini wa Ngai haswa. Ndakarute kindu ta ekuiguira uo. Ndukaiguira ndukarute tiga kwirutaga we tore iguira thaya ni tita ni weheanite no tita weheanite. Aha. Kana kana tare kuringiririo aringiririo arute. Kana tare kuringiririo aringiririo wirute wete igongona. Bwana asifiwe. Haleluya. Aha. Ni gukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete. Aha. Nake Ngai ahota gutuma mutu. Nake Ngai ahota gutura muture muingihiirwo maundu mothe ma uthii wake. Kinyia hau. Ngai akurathime. Kanitha Jesu wa kumi. Amen. Azi na nejo yethomagirwo mahinda maria turetio besha na no wega. O mothe yo nie ndirenda gukwira ute besha ciaku. No ngiruta no wega na mwathani ugite turutage. No thini wa uruti waku othe wa igongona ri. Wirutage ukenete. Na urutage uria wiciritie na ngoro yaku we. Akorwo ni rwimbo uri ruinaga uria wiciritie na ngoro yaku niguo mwega muno wa gukenia Ngai waku. Bwana asifiwe. Akorwo ni kuhoya uri hoyaga mahoya mari ureciria ati we korwo ni we Ngai ukohoyagwo ni ungiathikiriria mahoya macio. Akorwo ni utungata oro wothe uri rutaga nyumba-ini ya Ngai uri urutaga utekurora mundu ucio ungi arauruta atia tondu ni uria wiyendeire na ngoro yaku we. Bwana asifiwe. Haleluya. Ogwo nie ne gutua gutua ti ndihigarire moyo na ndirirutaga nie mwene ta igongona riri moyo ona koro no tukaithwa the guku na mwage kwiruta tondu nie hakwa ni ndirutire atiriri ti kuhatiririo ndirahatiririo kuinira Ngai. Bwana asifiwe. Haleluya. Ona ti kuhatiririo ndirahatiririo kuhoya ona ti kuhatiririo ndirahatiririo kuruga cai ni kwirutira nderutire nie mwene ati ndi igongona ndirirutagira mwathani na kwiyendera gwakwa nie. Bwana asifiwe. Undu ucio ni urirehaga kirathimo ari na ari ithe witu. Magongona macio ni marirehithagiria kanitha uyu kirathimo. No akorwo turiinaga tari kuhatiririo ona ndarama ndirihuraga tari kuhatiririo ona cai ndiriruga tari kuhatiririo ona kanitha ndirithambagia tondu ni kwaga mundu ungi wa guthambia muru na mwari wa ithe witu ngukwira igongona riu ritiri muoyo. Bwana asifiwe. Na ikorwo ritiri muoyo ri mwathani ndendaga indo nguo uguo no njukaga guku na Ngai na ngainuka angikorwo ngoro ya mwathani ndina hutio ndigeterera yakwa amihutie. Bwana asifiwe. Inywe ya hoi Ngai athia rugendo muthiage rugendo muru eyui Ona mare te kona e jiete mu yo to ale
Bwana asifiwe. Umutigira hau gai ya mwala adhima na mwikewega. Uheo rubiboru mwe.